Wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Mũkĩrĩega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwĩho na mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngakena nĩ gwĩtwo njĩtĩtwo, nĩ gũthurwo thurĩtwo na nĩ kwamũrwo nyamũrĩtwo nĩ Ngai. Ngakena nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai witũ atũcokeria na Ngai witũ atũhe nĩ tondũ wa wĩra wake kĩũmbe. Ndĩrenda gũ share nĩ tondũ wa andũ arĩa makoragwo na kĩrĩa matikaige tũtirĩ kuo. Na ngagĩkenio nĩ hinya wa Ngai witũ ũrĩa ũtũrĩithĩtie na ũgatũmenyerera. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ maitũ ma hwaĩ-inĩ. Nĩ ndekĩra status-inĩ nĩgetha arĩa mekuoya link moe hau. Mwĩ karibu sana nĩ tondũ wa mahoya maitũ ma hwaĩ-inĩ arĩa tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV Mũrata wa Ngai, na oho no tũranyitĩkana mwena-inĩ wa Mũrata wa Ngai, Mũrata wa Ngai TV mwena-inĩ wa Signet. Nĩ ũkũingĩra arĩa marĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Karau, no nyende matũme oro Karau, Laikipia, Nyahururu taũni yothe na Naikuru, no ti Naikuru taũni thĩinĩ wega, na kũndũ gũgwĩtwo Ndaragwa, Njoro, Mau Summit na Naivasha. Arĩa othe ĩyo, no nyende matwandĩkĩre message matwĩre marore Mũrata wa Ngai TV nĩgetha tũhote kũmenya nĩ nakũ nakũ tũgĩkinyĩte. Oho tũgĩthiaga kũmenya nĩ site irĩkũ ingĩ cikĩagĩrĩire na Ngai witũ nĩ egũtũteithia mũno. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egwĩka maũndũ mega. Oho na itũra na Nyandarua, Nyandarua county twĩ kuo ithuothe, Nyandarua yothe nĩ Nyandarua. Ũguo Nyandarua yothe twĩ kuo. Na nĩ ngwenda please nĩ tondũ nĩ hĩndĩ tũrakĩambĩrĩria na Mũrata wa Ngai TV, mũtwĩre kũrĩa kwanyu nĩ mwena ũrĩkũ. Ũrie andũ a kũu kana nĩ ĩrakĩnyitĩka wega, tondũ no nginya tũkĩhunjie kiugo kĩa Mwathani. Rekei tũhoe nĩgetha tũranie ciũria igĩrĩ ithatũ. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, Na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Ũroambarario mũno Ngai, na ũrotũgĩrio mũno, na ũroneneha mũno. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha, na ũnyite guoko arĩ we, ũndongorie arĩ we. Ndanetongoria kũndũ kũingĩ Mwathani ngakorwo ngĩgwa, ndanetongoria kũndũ kũingĩ Mwathani ngakorwo ngĩkũhĩtĩria, Ndanetongoria kũndũ kũingĩ ngakorwo ngiuma wega-inĩ waku, no nyita guoko arĩ we nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, Na ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Iguĩrĩra athuri aya tha, na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi, na nĩ getha Mũthamaki wa athamaki tũhote kũruta wĩra waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũrathima na Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũrathima na Mũrata wa Ngai TV. Ti itherũ wee wĩ Ngai. Ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga, na ndũkagĩrĩria gĩtĩ gĩa tha. Nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũnene. TV ici ndacinengerana moko-inĩ maku, Ruta wĩra arĩ we Mwathani, na nĩ tũgũkũgocera kuo. Wĩgocithie nacio, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ti ũũgĩ wakwa na ti hinya wakwa, nĩwe mũrĩithi ũrĩ tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ah, Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ wega kwĩ Ngai na nĩ wega kwĩ hinya wa Ngai wonekanĩte na kũrĩ ũtorania wa Ngai witũ wonekanĩte. Na ngakena nĩ kũmenya twĩ hamwe mũno ũtungata-inĩ ũyũ wa Mwathani. Na ngwĩciria Ngai nĩ ekũhotithia na nĩ tũgũcokereria o mathaa maitũ marĩa ma kawaida kamũira tũkũbangwo na program ũrĩa mũnene witũ arenda ithiĩ haha mena Ibra, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩenda gũkorwo ũgĩ succeed nĩ wega gwathĩka na ũkarekereria andũ marute wĩra. Nĩ ngwendaga kũrũthĩrĩria thĩinĩ wa matũra manyu, tondũ nĩ tũingĩrĩte thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV, na Mũrata wa Ngai TV ũkũmĩona mwena-inĩ wa Signet, na wamĩona mwena-inĩ wa Signet nĩ ũgũ scan nĩ namba cigana. Andũ arĩa marĩ mwena wa Ol Kalou, Laikipia na Nyahururu yothe, Naikuru, no ti Naikuru taũni thĩinĩ wega, na Ndaragwa, na kũndũ gũgwĩtwo Njoro, area ya Mau Summit yothe, Naivasha yothe na Nyandarua. No nyende kũigua kuma kũrĩ inyuĩ, angĩkorwo hihi umĩte mwena ũcio, nĩ wega ũtũrĩrie arĩa me kũu kana nĩ tũranyitĩkana wega. Ũguo Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega mena ũtugi. Thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Pang, tũrĩ o thĩinĩ wa Theophilus TV, na mwena wa Pang no tũgũkorwo tũkĩingĩra mwena Mũrata wa Ngai TV, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Bata no mahoya ariũ na arĩ ithe witũ, na bata no kũnyitanĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩgetha wĩra ũyũ ũrutĩke na tũhote kũhunjia kiugo kĩa Ngai thĩ ĩno ĩ yothe, na bũrũri-inĩ ũrĩa wĩ witũ kĩũmbe. Tũgerie gũthaitha Ngai mũno nĩgetha Ngai atũririkane. Na nĩ ngũkena please mũngĩtĩkĩra gũ communicate na niĩ akorwo mũtirĩ toro tondũ ndĩrona mũrĩ aingĩ na nĩ njũĩ amwe anyu moimĩte matũra-inĩ macio, na nĩ wega mũnjĩre kana hihi nĩ mwarĩtie na arata aitũ nĩgetha tũmenye kũrĩa na nĩ nakũ nakũ tũkĩrĩ. Mwathani amũrathime. Nĩ ndĩmwendete na wendo wa Mwathani, na ngamwenda na wendo wa Ngai, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũhotanĩra o harĩa mũndũ arĩ. Ah, ũguo nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na andũ arĩa marĩ matũũra-inĩ maya. Mwena-inĩ wa Mũrata wa Ngai TV. Ĩyo nĩ ya rĩu, na nĩ wega ndĩkĩmũmenyithie ũguo. Rekei tũgocithie Ngai na indo citũ, twambararithie Ngai na indo citũ, na tũtĩithie Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Ũguo no njeterere kuma kũrĩ inyuĩ nĩgetha menye mwĩ mwena ũrĩkũ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Nĩ tũgũkorwo na program itiganĩte, rũciũ nĩ tũgakorwo na kĩgoco, mũthenya ũcio ũngĩ tũkorwo na mathaithana, program ya mathaithana, acio nĩ andũ arĩa mataroraga kana mũndũ e rĩera-inĩ kana ndarĩ rĩera-inĩ, matitũmakagia. Rũciũ nĩ tũgakorwo na tabarĩra ya mathaithana, I mean rũciũ nĩ tũgakorwo na tabarĩra ya kĩgoco, Na mũthenya ũcio ũngĩ naguo tũkorwo na program ya mathaithana ĩrĩa ĩrehagwo nĩ Evans Maina kana Efatha na Sami Nene. Acio nĩo tũhete wĩra mwena ũcio na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Oo, Nyeri ĩkũnyita part imwe na imwe, Margaret Wangarĩ ĩgũkorwo ĩkĩnyita part ĩmwe na ĩmwe, no nĩ tũroka Nyĩrĩ taũni. Ũguo twanyita Nyĩrĩ taũni nĩ tũkũhota gũ circulate Nyĩrĩ yothe ũrĩa ĩhana na ũrĩa ĩtariĩ. Ndimenyaga ũrĩa makoragwo magaĩte region ici, no Ngai witũ no mwĩhokeku na nĩ rĩera rĩa Ngai magayaga ũguo aya nao. Aya nao nĩ akari. Na tondũ no ũgĩ ũrĩa makĩhetwo nĩ Ngai rĩ, nĩ wega gũgĩthiĩ na mbere na ũrĩa mũbango ũgĩtariĩ. Ũguo Nyĩrĩ taũni tũtirĩ kũraihu, ũguo ndũkaigue wĩna thĩna. Na ĩkĩnyita Laikipia na Nyahururu, Laikipia ĩthiĩte ũguo nginya kũrĩa hakuhĩ o Nyĩrĩ ĩyo, no nĩ tũkũruta data ĩyo data sheet ĩyo nĩgetha tuone ũrĩa kũhana. Ũguo no tũgũka, no tũgũka na Mũrata wa Ngai TV. Na kũu ũguo nja tũgũthiĩ na Mũrata wa Ngai TV, na kaunti icio ingĩ ciothe tũgũthiĩ na Mũrata wa Ngai TV, Mũrata wa Ngai TV, Theophilus Church, na maũndũ macio mothe no megũka wega kwa hinya wa Ngai. Nĩ njũĩ andũ nĩ metagĩrĩra maũndũ manene ma kũ launch kuga atĩ aca. Iganĩra tu nĩ tondũ wa Mwathani, Launchĩra wĩ harĩa ũrĩ na ũhoere wĩ harĩa ũrĩ, ithuĩ nĩ gũthiĩ tũrathiĩ na mbere na wĩra wa gũtĩithia Ngai, na ũyũ ti wĩra wa gwĩtĩa naguo, nĩ njugaga ũguo, ti wĩra wa kwĩgũtha gĩthũri, nĩ wĩra wa mwene na nĩ wĩra wa gũtĩithia Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Ona kũu Karatina no tũgũka, twanyita Nyĩrĩ tũkũnyita Karatina yothe, tũnyite Kĩrugoya yothe, tũnyite Sagana yothe, na maũndũ mothe no megũkorwo marĩ mega thĩinĩ wa Mwathani. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ gwĩtigĩra Ngai na kwĩnyihĩria Ngai na kwambararia Ngai. Ũguo mahoya macio ũkũhoya nĩmo wa launch namo na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ndiendaga gwĩka ũrĩa andũ mareciria kana ũrĩa andũ mareka, nyendaga gwĩka ũrĩa Roho Mũtheru ũmũkenagia. Tondũ ũngĩka ũndũ ũkenie andũ, nĩ ũrĩtuo ume kanua-inĩ ka Ngai. Na ndũkaneke ũndũ ũkenie mũndũ, njĩkaga ũndũ ngenie Ngai nĩgetha ũtugi wa Ngai ũtũre ũrĩ igũrũ rĩakwa. Nĩ tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli na tũgakorwo nĩ tũingĩrĩte chapter 1 na chapter 2 na chapter 3 na tũgakorwo twatigĩrĩire harĩa verse 12 Na nĩ tũkũingĩra rĩngĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ, tũthiĩ na mbere narĩo kũrĩthoma, o na gũtuĩka nĩ ibuku iritũ mũno, rĩambĩrĩirie na maũndũ maritũ mũno, maũndũ maritũ, na tondũ Roho wa Ngai nĩwe ũtũthomithagia kiugo kĩa Ngai, nĩ egũthiĩ na mbere na gũtũtaũrĩra maandĩko maya. Na Nĩ njũĩ nĩ ũgũteithĩka. Na kĩrĩa kĩratũmaga njĩkĩre pause hanini, nĩ ũhoro wa mĩtambo ĩyo ningĩ ndigathiĩ ningĩ njoke njoke na thutha. No rĩu twambanĩrĩirie na andũ chapter 3 nĩ megũ catch up. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Na ngagĩkena mũno nĩ tondũ wanyu gũkirĩrĩria na gweterera na gũikara mũmenyete nĩ gĩthomo gĩkoragwo gĩgĩgũteithia na gĩkĩndeithia. Ona niĩ kiugo gĩkĩ ngĩthoma nĩ gĩteithagia ngoro yakwa na meciria makwa, na ngaigua nĩ niĩ ndĩrerwo nĩ kiugo gĩkĩ. Na ũngĩigua nĩ ũrutani ũrateithia ngoro yaku na meciria, nĩ wega kũwĩkĩrĩra mũno. Nĩ wega gwĩkĩrĩra ũrutani ũrĩa ũrĩ kuo, nĩgetha ũteithie mwĩrĩ waku, ngoro yaku, meciria maku. Niĩ kĩrĩa itarũaga nakĩo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ndirũaga na kiugo kĩa Ngai. Na ndingĩbicana. Aca. Ikara ũrĩa ũĩ, ikara ũrĩa ũkwenda, tondũ onawe harĩ ũrĩa ũĩ. Ta reke ngũrie atĩrĩrĩ, tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa Ezekieli ithatũ raini ya mũgwanja, tondũ nĩyo ndoka ngĩciragia ũhoro wayo. Atĩ no rĩrĩ, andũ a nyũmba ya Isiraeli matigakũigua, nĩ ũndũ o na niĩ matinjiguaga. Nĩ gũkorũo andũ othe a nyũmba ya Isiraeli nĩmahetete gĩthiithi na makoma ngoro. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciragia ũhoro wa kũheta gĩthiithi na ũhoro wa ũmũ wa ngoro. Na nĩ ngwĩciragia ũhoro wa mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Ezekieli, ũyũ wetirwo na rĩtwa rĩngĩ mũrũ wa mũndũ, akĩrwo Isiraeli rĩtigakũigua. Matigakũigua. Nĩ tondũ o na niĩ matinjiguaga ndĩ Jehova Ngai. Nĩ gũkorwo andũ othe a Isiraeli nĩ kũheta mahetete gĩthiithi, na magacoka makoma ngoro ciao. Andũ aya momĩte ngoro nĩkĩ? Rekei ndĩmwĩre ariũ na aarĩ a Ithe witũ, andũ nĩ momĩtio ngoro nĩ mawaganu. Andũ nĩ mahetete ithithi nĩ ũru wa ngoro. Ũngĩaga ũru wa ngoro nĩ ũgĩaga na breakthrough ya mũtũrĩre. Ũngĩaga ũru wa ngoro nĩ ũgĩaga na breakthrough ya maũndũ tondũ ndũrĩ na ũru wa ngoro. Ũru wa ngoro ndũrĩ ũhonokio, na ũthikĩrĩrie mũno. Ũru wa ngoro ndũrĩ ũhonokio. Ũru wa ngoro, kĩrathimo kĩa ũru wa ngoro nĩ kũgiginyana. Ũngĩgakorwo wĩna kanyita ka ũru wa ngoro, ka ũndũ fulani kana ka mũndũ fulani, nĩ ũgiginyanaga mũno mũtũrĩre-inĩ. Thengia ũru wa ngoro, mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ, we ũranjĩrorera mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, na mũrata wa Ngai TV. Ci cierĩ nĩ njũĩ cionea. Ũhoro wa ũmũ wa ngoro, hau nĩho cult yambagĩrĩria. Nĩ ndĩrathaithire Ngai mũno, na nĩ thaithĩte Ngai mũno, Na nĩ ndĩrahoya Ngai mũno ndakanareke andũ thomithĩtie kiugo kĩa Ngai kana andũ tũrathoma nao kĩrĩkanĩro maingĩre ũhoro-inĩ wa cult. Bwana asifiwe sana. Maingĩre ũhoro-inĩ wa ũhoi wa mĩhianano. Tondũ niĩ nĩ ngoragwo ndeganĩte na ũhoi wa mĩhianano. Nĩ ngoragwo ndeganĩte na ũhoro wa kwambararia ngai cia Baali. Ngai itaiguaga. Ngai ĩtangĩkũhonia. Ngai ya cioho no gũkuoha ĩkuohaga. Ngai ĩ gĩko. Ndĩrarĩkirie kũmenya Ngai ya Baali nĩ Ngai ĩ gĩko. Na nĩ ĩtũmaga mũndũ agĩe na ũmũ wa ngoro. Na ndĩrona haha nĩho kĩambĩrĩria kĩa ũru. Ngai nĩ andeithie na agũteithie. Ngai nĩ andeithie mũno na agũteithie. Ũhoro wa andũ kũheta gĩthithi, riri wa Ngai nduonekaga mwĩrĩ-inĩ ũcio ũhumbĩrĩte na nguo. Riri wa Ngai wonekaga ũthiũ-inĩ. Hinya wa Ngai nĩ wonekaga ũthiũ-inĩ. Nĩ ũroraga mũndũ ũguo na ũkona mũndũ ũcio ena riri wa Ngai. Nĩ ũroraga mũndũ ũguo ũkona mũndũ ũcio ena hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. No mũndũ mũmũ gĩthithi nĩ ũroraga mũndũ ũcio ũkona na mũndũ ũcio ena ũru wa ngoro. Ona mũgatua cira na mũkoiga mũndũ ũcio ena ũmũ wa ngoro. Bwana asifiwe sana. Ena ũmũ wa ngoro wa mũthemba na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndakena mũno Diana anjĩra Nyahururu Laikipia iko loud and clear by God's grace. Nĩ thengiũ mũno mũno Diana. Nĩ tũramenyithio nĩ Diana kuma Nyahururu na nĩ mũrata wakwa mũno wa mĩaka mĩingĩ na nderegete kũnjerera njatha-inĩ hamwe na bamĩrĩ yao yothe. Ngai akũrathime mũno nĩ gũtũmenyithia Laikipia, Nyahururu Laikipia iko loud and clear. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andĩka, ona ndarigire thimũ ĩyo ĩngĩ nĩ ndĩramenya ĩyo ĩngĩ inbox ĩna nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũhoro wa kũheta gĩthithi nĩ riri wa Ngai mũndũ atakoragwo naguo. Ngai nĩ andeithie na agũteithie. Gĩko nginya kĩa nyũmba ĩyo yaku, menyerera ndũkambĩrĩrie to Ngai witũ ndaceraga nyũmba ĩ gĩko. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atĩ andũ arĩa marĩ a nyũmba ya Isiraeli matiiguaga Ngai wa Isiraeli. Matiiguaga Ngai ũrĩa we. Na maigua gwetwo nĩ kũheta mahetaga gĩthithi. Bwana asifiwe sana. Na makoma ngoro. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atwĩke wega. Na ũtorania wa Ngai witũ wonekane. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ, andũ a nyũmba ya Isiraeli matigakũigua. Nĩ ũndũ o na niĩ matinjiguaga. Nĩ gũkorũo andũ othe a nyũmba ya Isiraeli nĩ mahetete gĩthiithi na makoma ngoro. Ndũkae kũũma ngoro nĩgetha ũgĩe na breakthrough ya mũtũrĩre. Ndũkae kũũmia ngoro ĩyo yaku. Maũndũ marĩa ngoro ĩyo ĩtitikaga ma ũru tigana namo. Niĩ ndingĩkuohora maũndũ mangĩ no wĩyohorire. Ũhoro wa ũmũ wa ngoro no wĩyohorire, na warĩrio ũigue na ũnyite. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta reke tũigue raini ya kanana. Atĩrĩrĩ, niĩ o na niĩ-rĩ, nĩndũmĩte ũthiũ waku ũũmĩrie mothiũ mao, o naguo thiithi waku ũũmĩrie mathiithi mao. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngwĩciragia ũhoro wa kũng'athia na ũhoro wa kũirana, ngeciria ũhoro wa gũkanĩrĩra, ndeciria ũhoro wa mbugĩrĩrio iria irĩ kuo thĩ ĩno yothe. Gũtirĩ bũrũri ũtaragoma. Na gũtirĩ bũrũri ũtaroiga nĩ ũrahinyĩrĩrio nĩ mũthamaki waku. Gũtirĩ bũrũri ũtaragoma tondũ twĩ mahinda-inĩ ma mũico. Ũrĩa ũrĩ thĩ nĩ ũthamaki mũkoroku wa kwenda mbeca. Thikũ ici ona ũngĩthurwo chairman wa mũnanda, ũreciria ũrĩa ũkwendia ndawa ya ng'ombe we ũtonge. Ng'ombe irĩo nĩ ngũha ikue. Ona korwo no ũhote kũrikia ng'ombe o ciaku, nĩkĩo kĩngĩkorwo gĩ gĩkeno gĩaku. Cia andũ arĩa angĩ irĩo nĩ ngũha itikoime iria, tondũ kwĩna roho wa ũiru ũtũmĩte andũ mome ngoro na mage kũmaka. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩwe womirie ngoro ya Firauni. No maandĩko matwĩrĩte omagia ngoro ya Firauni nĩgetha maũndũ manene mekĩke thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri. Ũguo Ngai agĩgwĩka deliverance, wakorwo wĩ ngomo, wĩ ngoro nyũmũ, ĩra Ngai ahũthie ngoro yaku. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ Ngai aroiga, niĩ nĩ niĩ ndũmĩte ũthiũ waku ũmĩrie mothiũ mao, o naguo thiithi waku Ũmĩrie mathithi mao. Nĩ wega mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Mũmenye maũndũ marĩa mothe marekĩka thĩ nĩ ũmũ wa ngoro. Ngoro nĩ nyũmie biũ cia andũ. Ngoro nĩ nyũmie biũ cia arĩithi, cia athamaki, cia atongoria, ngoro nĩ nyũmie. Ngoro nĩ nyũmie biũ ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na kwĩna thĩna wa ũmũ wa ngoro na nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ. Nĩkĩo ũrona andũ marerwo ũũ na matiraigua, makerwo ũũ na matiranyita. Nĩ ũmũ wa ngoro. Bwana asifiwe sana. Ũkona kanitha wa Ngai nĩ wanyitana. Na nĩ waiga ithuĩ nĩ twahonoka. Kanitha nĩ wahonokire. Mwathani arogocwo. Kanitha nĩ wahonokire rĩu ti makanitha maingĩ moyaga mbeca cia kũiya. Ona ti makanitha maingĩ moyaga mbeca tũramenya na kũrĩa ciumĩte. No nĩ tondũ wa ũmũ wa ngoro gũkagĩo arĩithi mekuoya. Rĩu ũrĩgĩka atĩa? Tondũ nĩ ngoro nyũmie. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ mũranyita andũ a Ngai kana tũhiũhahiũhe? Haya. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya kenda, Nĩ ndũmĩte ũmomĩrie thiithi o ta ũrĩa ihiga rĩa arimathi. Na nĩ twarĩtie ũhoro wa ihiga rĩrĩ rĩa arimathi. Rĩũmĩte gũkĩra ihiga rĩa nyaigĩ. Menya ũmetigĩre o na kana ũirio ngoro nĩ mĩrorere yao, o na harĩa kĩruka kĩao kĩu kĩao kĩrĩ kĩremu o na rĩu. Atĩ nĩndũmĩte ũmomĩrie thiithi o ta ũrĩa ihiga rĩa arimathi rĩũmĩte gũkĩra ihiga rĩa nyaigĩ. Niĩ nyonaga haha tarĩ niĩ ndĩrerwo, menya ũmetigĩre, o na kana ũirio ngoro nĩ mĩrorere yao. O na makũrora na manyiira, o na magũtua manyĩrĩ, tiga kũmaka. Niĩ ndingĩmaka o na ũngĩtinda hau ũkĩndua mĩnyĩrĩ. Nĩ thĩna waku. O na nĩwe ũranoga ũgĩtua mĩnyĩrĩ. O na nĩwe ũgũtinda ũndorete ũguo ũkũnjĩte gĩthithi, nĩwe ũgũkũra narua ũthiũ nĩ gũtinda ũnyirĩte mũndũ. Rĩu nĩ watinda ũnyirĩte hau nĩwe ũgũcong'iha ũthiũ wĩ wiki tondũ ũthiũ waku ũgũkũnjana wĩ wiki. Ndũkairio ngoro nĩ mĩrorere yao ũrĩa marakũrora. Wachana na watu. Wacheni tufanyie Mungu kazi. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kũirio ngoro nĩo. O na kana ũmakio nĩ mĩrorere yao ĩrĩa marakũrora nayo. O na harĩa kĩruka kĩu kĩao kĩrĩ kĩremu o na rĩu. Kiugo kĩ haha, menya ũmetigĩre. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ tigai gũ compromise. Ĩĩ ya mũndũ wa Ngai nĩ ĩkorwo arĩ ĩĩ, na ca ya mũndũ wa Ngai ĩgakorwo arĩ ca. Na ũcio nĩguo ũndũire wa Jehova Jireh, Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Ĩĩ yakwa ĩgakorwo arĩ ĩĩ na ca yakwa ĩgakorwo arĩ ca. Ĩĩ yaku nawe ĩgakorwo arĩ ĩĩ na ca yaku ĩgakorwo arĩ ca. Na mũndũ athiĩ na ĩĩ yake na mũndũ athiĩ na ca yake. Amen. Na ũtigage kũira ĩĩ yaku ũkona ta ĩtarĩ strong. Tigaga kũira ca yaku ũkona ta ĩtarĩ strong. Tiga kuona ca yaku ta ĩtarĩ powerful. Ĩ nĩ powerful. Tiga kuona ĩĩ yaku ta ĩtarĩ powerful. Nĩ powerful. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ, ikarai wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, na ĩ ya ũhonokio ĩkorwo nĩ ĩ ya ũhonokio. Ca ya ũhonokio ikara ngomi-inĩ na magongona-inĩ ma kwambararia mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Ongererai mathaa ma kũhoya, ariũ na arĩ ithe witũ, ongererai matukũ ma gũthaithana. Tondũ andũ mahũrĩtwo na roho wa guoya, no maandĩko maroiga menya ũmetigĩre. Menya ũmetigĩre. Na kana ũirio ngoro nĩ mĩrorere yao, tondũ kũrĩ handũ ũngĩthiĩ kũingĩra ũrorwo ũru nĩ mũndũ wĩtigĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Menya ũmetigĩre o na atĩa, o na kana ũirio ngoro nĩ mĩrorere yao. Menya ũirio ngoro nĩ mũndũ. Mwathani Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha, we ũtũũraga wĩtĩkĩtie Jesu nĩ Mwathani. Ndũkairio ngoro nĩ arĩa mataretĩkia Jesu nĩ Mwathani, na ndũkae kũmetigĩra. Ona makũrora na mũrorere mũru ũgĩthioma kana ũkĩruta ũira wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, nĩ maikare makũrorete ũru. We na ndũtindanagĩrĩra na ngai ciao. Jehova mũrĩithi ũrĩ tha arokũiguĩrĩra tha, we ũtuĩte matua mega na marũmu ma kũrũgama na kuga Jesu nĩ Mwathani. Ndũkamakio nĩ ciama iria irathondekwo na irathugundwo cia gũkararia uge wa Mũrũ wa Ngai. Nĩ maikare nacio na kũu na nyũmba ciao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Menya ũmetigĩre. Arĩa othe mũrathikĩrĩria na arĩa othe mũranjĩrorera bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, Theophilus TV mũrata wa Ngai na mũrata wa Ngai TV, inyuothe menyai mwĩtigĩre ũru ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno. Ũmũ wa ngoro ũrĩa ũrĩ na andũ arĩa matuĩte matua ma kuuga o ti a Ngai ũrĩa tũtungataga. Menya ũmetigĩre. Ndũgetigĩre ahoi mĩhianano o na atĩa, o na e mwarĩ wa nyũkwa kana o na e mũrũ wa nyũkwa, ndũkae kũmwĩtigĩra. Ndũkae kũmetigĩra. Ndũkae kũmetigĩra, kĩruka kĩu ndũkae gũgĩtigĩra. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ezekieli akĩrwo menya wĩtigĩre andũ aya. Mũrũ wa mũndũ menya wĩtigĩre andũ aya. Menya ũirio ngoro nĩo. Aya makũmĩirie ũguo gĩthithi. Ũmũndũ nĩ ũnyararaga nĩ ũnyararaga ũmũndũ ũrĩa ũngĩ. Ũmũndũ nĩ ũhũthagia ũmũndũ ũrĩa ũngĩ. Ũmũndũ nĩ kĩndũ ũgwati, tondũ ũmũndũ nĩ wĩyendete. Andũ arĩa mambararagia mĩhianano makoragwo na ũniĩ, ũmũndũ mũingĩ mũno, na monaga o nĩo me top, tondũ nĩ makoragwo mendeirio roho wa mwĩtĩo nĩ ithe wao mũcukani. Na harĩ ũndũ ũngĩ ndĩramenyire, ndigũcoka kuga caitani nĩwe mwene thĩ kana nĩwe mũnene wa thĩ, na nĩndĩrakanirie andũ handũ. Tiwe, Caitani ndarĩ kĩndũ, na ndanakwĩra ũguo rĩngĩ. Nĩ mũthĩni. Nginya ona mbeca cia rent ngwĩraga ndangĩona, nĩ kũheo ahetwo kucimu, aikarage kuo. Nĩ andũ arĩa ũheaga ha gũikara, makegwatĩra magatua nĩ kwao. Mahana o caitani. Matirĩ ũtiganu na mwene nduma. Na moimagĩra nduma-inĩ matekuoneka. Bwana asifiwe sana. Shaitani ndarĩ kĩndũ arĩ. Shaitani nĩ mũthĩni. Haiya. Nĩ mũthĩni. Ndarĩ kĩndũ arĩ Shaitani. Na Shaitani rekei ndĩmwĩre tigagai kũmwĩtigĩra. Atoririo tene mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru nĩ thakame ya gatũrũme. Nĩ kĩmũndũ kĩhote, nĩ kĩroho kĩhote. Wamenya ũguo ũkomĩrĩria na ũkaga kũirio ngoro nĩ ahoi mĩhianano, ũkaga gwĩtigĩra ahoi mĩhianano. Ngai witũ arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ, menya wĩtigĩre mũmena Kristo. Ũramwĩtigĩra tondũ nĩwe kĩ? Menyai mwĩtigĩre maroho marĩa marahũraga maroho ma andũ arĩa makuire. Menyai mũmetigĩre. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra nĩ ndũmĩte ũmomĩrie thithi o ta ũrĩa ihiga rĩa arimathi rĩũmĩte gũkĩra ihiga rĩa nyaigĩ. Menya ũmetigĩre o na kana ũirio ngoro nĩ mĩrorere yao. O na harĩa kĩruka kĩu kĩao kĩrĩ kĩremu o na rĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru akoretwo arĩ hamwe na ithuĩ kuma kĩambĩrĩria nginya rĩu, na egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ nginya mũico wa mahinda, tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũkae gwĩtigĩra ũthamaki wa nduma. Ndũkae gwĩtigĩra ũthamaki wa Caitani, tondũ ndũrĩ hinya ona ndũrĩ gwa gũikara. Ndakwĩra ona kucimu Caitani nĩ kũheo ahetwo, tondũ thĩ yothe nĩ ya Ngai. Ona ndoĩ itugĩ cia kucimu ciĩkũ onake. Caitani tũtigithie. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, o mũndũ o mũndũ nĩ atige gũtua matua ma kanitha yake. Tiga gũtua matua ma kanitha yanyu, tua matua ma ngoro yaku. Tua matua ma ngoro yaku. Ũtuĩrĩire ndini matua ihinda inene na ndĩrĩ kũndũ ĩgũtwarĩte. Ũtuĩrĩire kanitha waku itua mahinda manene. Tua matua ma ngoro yaku. Wĩthomere kiugo kĩa Ngai. Wĩmenyere maũndũ na njĩra ya gwĩthomera mũgambo wa Ngai na njĩra ya gwĩthomera kiugo kĩa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ndũkanamakio nĩ andũ arĩa magũtuagĩra cira. Ndũkanamakio nĩ andũ arĩa matuaga cira igũrũ rĩaku tondũ nĩ makuona kana nĩ makũigua. Menya ũmetigĩre. Bwana asifiwe sana. Menya ũmetigĩre. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa twendete. Na niĩ ndiũĩ nĩkĩ kĩu endaga twĩtĩkie nĩ kũrĩ na gũtirĩ. Andũ mahĩngĩcagwo meciria mũno. Mũrerwo mwĩtĩkie gũtirĩ Ngai, twĩtĩkie kĩ rĩu? Reke ngwĩre niĩ ĩtĩkia kwĩ Ngai. Na kĩrimũ nokĩo kiugaga gũtirĩ Ngai. Nĩguo maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Raini ya ikũmi ĩroiga, o na ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, mohoro makwa mothe marĩa ngũkũhe, maigue na matũ maku, na ũmekĩre ngoro-inĩ yaku thĩinĩ. Hĩ! Atĩ o na ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, mohoro makwa mothe marĩa ngũkũhe, maigue na matũ maku, na ũmekĩre ngoro-inĩ yaku. Ta wĩĩkĩre hau, mũrũ wa mũndũ. Maũndũ maya tũrathoma haha, ndũmaigue na ũmekĩre ngoro-inĩ yaku na ũmekĩre meciria-inĩ maku. No maigue na matũ maku, na ũmekĩre ngoro-inĩ yaku thĩinĩ. Bwana asifiwe sana. Ĩta njĩra nĩ maũndũ maigana wĩkĩrĩte ngoro-inĩ ĩyo yaku. Ngoro yaku ĩngĩtarũrwo ta ũmũthĩ, ĩtuĩke atĩ nĩ ĩrathĩnjwo ĩrutwo maũndũ marĩa marĩ kuo, aingĩ anyu nĩ kũmaka mangĩmaka. Nginya na mũthuri ũcio waku nĩ kũmaka angĩmaka. Mũtumia ũcio waku nĩ kũmaka angĩmaka. Ona ũcio ugaga nĩ waku wa ngoro nĩ kũmaka ũngĩmaka. Ndũrĩ ho ngoro-inĩ. Ndũrĩ ho meciria-inĩ. Wahota gwĩciria mũndũ nĩ agwĩkĩrĩte ngoro-inĩ no ndũrĩ ngoro-inĩ yake. Wahota gwĩciria mũndũ nĩ aiguaga mũgambo no ti mũgambo wa thĩ aiguaga. Ti mũgambo wa Ngai aiguaga, nĩ mũgambo wa thĩ aiguaga. Matũ maku ũramendithia kũigua maũndũ marĩkũ? Ko ũtangĩreka matũ maku mahonoke? Nĩ ũkũreka matũ maku mahonoke, we mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ? Kana mendaga o kũigua maũndũ ma njukũ? Mendaga o kũigua maũndũ ma kũmenereria mũndũ ũrĩa ũngĩ? Mendaga o kũigua maũndũ ma kũhatĩrĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ? Matũ maku mendaga kũigua maũndũ marĩkũ? Nĩkĩ gĩatũmire tũhothe matũ maitũ gwa Caitani? Nĩkĩ gĩatũmire tũhothe matũ maitũ njukũ-inĩ? Nĩkĩ gĩatũmire tũhothe matũ maitũ kũigua maũndũ matarĩ na kĩguni? Tũkĩaga kũmategereria kũigua mũgambo wa Ngai. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, matũ maku ũmendagĩrĩria kũigua mũgambo ũrĩkũ? Matũ maku ũmendagĩrĩria kũigua maũndũ marĩkũ? Njukũ nĩ ciaingĩhire mũno na igĩkorwo irĩ cia athuri. Njukũ. Athuri nĩ mendereirie matũ mao njukũ. Makĩaga kwendereria matũ mao kũigua mũgambo wa mũrĩithi mwega, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Athuri nĩ mendereirie matũ mao ũmũndũ wa matũ ũkĩendererio kũigua maũndũ ma gũthira. Na rĩu of late athuri arĩa anyinyi nĩ marakuithia atumia nĩ tondũ wa magongona marĩa mwĩingĩranĩtie namo athuri. Ũra sacrifice mũkaguo ũtekũmenya, ũga sacrifice mwana waku ũtekũmenya. Ũgĩtuaga nĩ ũraigua mũgambo, no nĩ mũgambo wa magongona ma kwambararia ngai cia Baali. Atumia aingĩ marakua nyinyi marakua nĩ tondũ wa athuri ao gũtegereria matũ mao mĩgambo ya thĩ. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai arotũririkana. Tatara gwaku mũciĩ mũtumia ũgũthĩnjagwo mbũri cigana mweri? Tatara mũthuri waku arutaga magongona mahana atĩa? Nawe ũtũraga gĩtanda-inĩ hau wĩgariũraga nĩ mwĩrĩ tondũ nĩ waneanirwo ũthamaki-inĩ wa nduma na ndũmenyaga. Tondũ matũ ma athuri mategereirio kũigua maũndũ ma thĩ. Ũthĩnjĩri ũgĩthengio thĩinĩ wa mũciĩ. Ũtungata ũgĩthengio thĩinĩ wa mũciĩ. Tondũ matũ ma athuri matiguaga Ngai. Maiguaga o mĩgambo ya thakame na tatha na kũringithia rũcuthĩ na rũũa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Matũ maku ũramendithia kũigua kĩ wĩ mũthuri? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli na tũrĩ thĩinĩ wa chapter 3 verse 10. Ona ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, mohoro makwa mothe marĩa ngũkũhe maigue na matũ maku, no mekĩre ngoro-inĩ yaku thĩinĩ. Ithuĩ tũraigua maũndũ ma andũ, tũtiraigua maũndũ ma Ngai. Tũraigua maũndũ ma machairman a ikundi na tũkamathĩkĩra mũno o rĩrĩa tũĩ nĩ mĩciĩ itũ tũra sacrifice. Nĩ ciana citũ cianake tũraneana ũthamaki-inĩ wa nduma. Nĩ ciana citũ cia airĩtu tũraneana ũthamaki-inĩ wa nduma. Nĩ atumia aigana marahuna nĩ tondũ wa athuri ao gũkorwo me magongona-inĩ mataragocithia Ngai, tondũ maraigua maũndũ ma thĩ. Nĩ aciari aigana mathikĩte ciana ciao cia airĩtu na mamathikĩte marĩ anyinyi nĩ tondũ wa magongona marĩa marutĩirwo nĩ athuri ao kũrĩa mahikire. Athuri mwerirĩria gũtũra mũkuithĩtie atumia, mwerirĩria gũtũra mũciarĩte ciana ciũgũ na cionje, nĩ tondũ wa magongona ma kwambararia ngai cia Baali, matũ manyu makĩaga kwenda kũigua mũgambo wa Jesu mũrĩithi, makĩenda kũigua mĩgambo ya ikundi itiganĩte nĩ ũndũ wa kũrĩa na kũnyua na kwĩgana na kuonania wĩ mũũgĩ. Ke njikare ũrimũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mũrũ wa mũndũ, mohoro makwa mothe marĩa ngũkũhe maigue na matũ maku, no mekĩre ngoro-inĩ yaku thĩinĩ. Ngoro-inĩ yaku nĩkĩ wĩkĩrĩte? Ngoro-inĩ yaku thĩinĩ nĩkĩ ũkuĩte? Ngoro-inĩ yaku thĩinĩ wĩ mũthuri ũmũthĩ ngwarĩria athuri, ngũhutia harĩ athuri mũno. Ngai witũ nĩ atũteithie. Wĩkĩrĩte mũthuri ng'ania tondũ we ndarutĩte mbũri. Nĩ ekũruta cia kĩama. Ũtũraga ũmũkuĩte te we twakũhoire mbũri ũgĩtũima. Tiga gũtũra ũmũkuĩte. Tiga gũtũra ũmũkuĩte. Na rĩkorwo ũguo ũkuĩte mbũri ngoro-inĩ yaku nĩguo ũkuĩte Jesu mũthamaki wa thamaki. Mũrũ wa mũndũ akĩrwo menya ũmetigĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ciana cigana ira sacrifice nĩ maanko mao, nĩ matata mao, nĩ mababa mao, tondũ matũ ma kũigua Ngai nĩ mathengirio. No matũ ma kũigua mĩgambo ya ikundi na mĩcemanio macio meho. No matũ ma kũigua mũgambo wa Jesu mũrĩithi macio matirĩ ho. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ngoro yaku mũthuri ũyũ ĩkuĩte kĩ? Ĩkuĩte mũthuri waki nĩguo, na nĩ aregire kũingĩra ngurubu-inĩ yaku. No ũgũkua. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kĩrĩra kĩa Ngai nĩ kĩgarũre. Ũthĩnjĩri wa Ngai nĩ mũgarũre. Rekei tũigue mũgambo wa Jesu mũrĩithi. Tũigue mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ acenjagia kana ũkagarũrũka. Thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Mũroiyũrwo nĩ wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Matũ manyu maroerirĩria kũigua mũgambo wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Matũ manyu nĩ matige kũigua mĩgambo ya kũrĩa mbũri iranĩria igĩthĩnjwo. Maniũrũ manyu ndamwĩrire nĩ marĩhihagia, ũkamenya mũndũ ũcio mĩhũmũ ĩyo ararekia kana nĩ ya Ngai kana ti ya Ngai. Inyuĩ mũiguaga mĩcingũ ya mbũri kũrĩa irahĩhĩrio na mĩcingũ ya njohi ya moko. Ngai witũ arotũteithia. Arahũkai. Afilisti nĩ manyitĩte thĩ mĩgwate. Afilisti nĩ manyitĩte hinya wa Ngai mĩgwate. Arahũkai ahoi Ngai. Na andũ arĩa maramba kuohana na andũ arĩa maramba kũnyitana mĩgwate nĩ andũ arĩa ũreciria mũrĩ a ũthamaki ũmwe, tondũ wa roho wa ũiru ũrĩa ũrekereirio thĩinĩ wa ngoro cia andũ, tondũ wa roho wa ũiru, roho wa rũthũro. No wĩcirie roho ũrĩa wĩkuo wa ũiru nĩ roho wa wendo harĩ mũthuriguo kana mũkaguo. No ũgakoraga nĩ roho ũngĩ tofauti. Matũ maku mendithie kũigua kiugo kĩa Ngai. Tiga kũmendithia kũigua njuku. Tiga kũmendithia kũigua rũthũro kana rũmena. Matũ maku tiga kwenda kũmaiguithia ngũĩ, o gũtũma maiguage o maũndũ ma ngũĩ, na rĩkorwo maigua ndũmĩrĩri ya Jehova. Na rĩkorwo matũ maku maigua ndũmĩrĩri ya Ngai. Na rĩkorwo maitho maku meyonera ũnene wa Ngai witũ. Na rĩkorwo matũ maku no maigue mũgambo wa Jesu mũrĩithi, na makũrane na mamenye biũ ũcio nĩ mũgambo wa mũrũ wa mũndũ ũrĩa ũroka kũgĩra kanitha na ndaraikara. Ũhotani wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, ariũ na arĩ Ithe witũ. Rekei tũigue o ũhotani wa Ngai witũ. Ndĩrakorire thĩ ĩno ya Ngai ndũrĩ kũndũ ũngĩhitha. He handũ ndĩrarĩ Naivasha. Kũhĩtũkĩra ũrĩa mũndũ ahĩtũkagĩra. Ndĩratũngana na mwarĩ wa ithe witũ na nĩ araheire namba kuma California. Ann from California, Ngai akũrathime. Aranjĩra nĩwe ndĩrona kana aranjĩra nĩ tũkwĩroragĩra mũno mũno na nĩ tũkwĩroragĩra tũrĩ aingĩ kũrĩa California na nĩ tũtũmaga link ciaku. Ndĩramwĩra nĩ mwĩkaga wega na Ngai amũrathime. Thĩ ĩno ya Ngai nĩ ngunderu na nĩ nyinyi. Bwana asifiwe sana. Ndũkone ta wĩhithĩte mũno, ndũkone ta ũngĩhitha thĩ. Na ũndũ ũrĩa wa kũmakania nĩ atĩ ngurubu-inĩ ĩrĩa yothe ndĩrakoraga, ndĩrakoraga Ngai, andũ ikũmi nĩ marakũmenya, andũ 15 nĩ marakũmenya. Bishop, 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 bishop. Korwo ndĩrarĩ maũndũ-inĩ ma thĩ, ndũngĩruta. Ndwĩhithĩte mũno we mũthuri ũyũ, na ndũrĩ kũraihu ũrĩ. Ndwĩhithĩte mũno we mũtumia ũyũ. O ũguo ũtangĩhitha ũthiũ wa mũndũ, noguo ũtekwĩhitha ũthiũ wa Ngai, ũguo nĩguo ngwendaga kuga. O ũguo ũtangĩhitha ũthiũ wa mũndũ, ndũngĩhitha ũthiũ wa Jesu mũrĩithi. Matũ maku mendithie kũigua mũgambo wa Ngai, mendithie kũigua kiugo kĩa Ngai, na ndũkagĩe na ũru wa ngoro. Hinya wa gũtorania nĩ wa Jesu Kristo. Hinya wa gũtorania nĩ wa Jesu witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũririkane. Ona ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, mohoro makwa mothe marĩa ngũkũhe maigue na matũ maku, na ũmekĩre ngoro-inĩ yaku thĩinĩ. Rekei maũndũ marĩa tũgũthoma kiugo-inĩ kĩa Ngai tũmekĩre ngoro-inĩ citũ na tũmaigue na matũ maitũ. Matũ maitũ magocithie Ngai na ngoro citũ itĩithie Ngai. Nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mohoro marĩa ũhetwo nĩ marĩkũ? No ma mũhuro wa riũa. Ndũkĩheo maũndũ ma na igũrũ-ĩ, ũigue namo ũrĩa megũgũtwarithia, ũmenyithio ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie, ũmenyithio wende kana ndwende thĩ ĩno no ĩgũkũnjwo ta irũa, ũnenehe kana ũnyihe thĩ ĩno no ĩgũkũnjwo ta irũa, ũtonge kana ũthĩne thĩ ĩno no ĩgũkũnjwo ta irũa. Bwana asifiwe sana. Ũraihe kana ũkuhĩhe, ũtunguhe kana ũcekehe, mwene thĩ no ekũmĩkũnja ta irũa. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai aroiga. Na ndũkanatungate Ngai ũkĩendaga kwendwo nĩ andũ. Nĩ njĩraga andũ ũguo. Na ndũkanethe favor kũrĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ. Niĩ ndĩrutaga na ũhoro wa Moses. Kwĩ hĩndĩ ya gũthaithanĩrĩra kĩrĩndĩ, na kwĩ hĩndĩ ya gũkĩneana kũrĩ Ngai. Na akera Ngai niĩ ti niĩ ndatũmĩte andũ aya magĩo mahu maciarwo. Na kwĩ hĩndĩ ya kwĩra Ngai wona wamanina mwathani-rĩ, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ iriugaga ndũrĩ ũhoti. Ona niĩ ndingĩenda andũ aya mathire matahonokete na matoimbũrĩte makoiga Jesu nĩ mwathani. Ndingĩenda. Ndingĩenda mathiĩ matahonokete. Bwana Yesu asifiwe sana. Kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mahapenaga nĩgetha wĩrute namo. Na rekei twĩrute na kiugo kĩa Ngai. Na twĩrute na mũgambo wa Ngai. Nĩ tũgũcokereria mathomo maitũ o ũrĩa mathaa maitũ matariĩ, no ingĩgĩcenjerio marĩtwa mathaa nĩ my boss ndirĩ na thĩna, nĩ ngwathĩka. Thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV Mũrata wa Ngai na thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV. Na Mũrata wa Ngai TV ĩranyita matũra ma Olokarau, mwena-inĩ wa Signet, Laikipia, Nyahururu, Naikuru, Ndaragwa, Njoro, Mau Summit, Naivasha na Nyandarua. Kũu nĩkuo Mũrata wa Ngai TV aranyita mwena-inĩ wa Signet. Na nĩnderwo nĩ my friend ũgwĩtwo Diana, Nyahururu Laikipia nĩ loud and clear, nĩngũmũtũmĩte ndamwĩra orie na kũu ũguo. Ũguo ũrutani ũyũ Ngai aroũteithia na aũhe favor ũkinyĩre andũ aingĩ nĩgetha andũ mohorwo cioho-inĩ iria mohetwo nĩ thĩ. Na ũmenye matũ maku to ma kũiguaga ũhoro wa njukũ. Matũ maku mendithie kũigua wega wa Ngai. Matũ maku mendithie kũigua kiugo kĩa Ngai. Na inyuĩ aikari a matũũra maya mũthikĩrĩrie na mwĩrane na kũu. Kwĩna mũrata wa Ngai ũrokire, mũrata wa Ngai TV, ũkĩte kuohora makanitha marĩa mohetwo, ũkĩte kuohora athuri arĩa mohetwo na atumia arĩa mohetwo, na anake na airĩtu o na ciana cia ngenge iria ciohetwo. Na nĩ kũmohora na njĩra ya gũthoma kiugo kĩa Ngai. Tondũ gĩkĩ nĩkĩo kĩrori gitũ. Ũyũ nĩguo ũtugi witũ. Ũyũ nĩguo thayũ witũ. Ndirĩ haha nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ. Ndĩ haha nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ kĩa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ egũtũteithia mũno. Na Ngai witũ nĩ egũtũririkana. Ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV Mũrata wa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV, o harĩa ũranjĩrorera ũrĩ, uga ameni. Na uge nĩ ũgũtungata Ngai ũrĩa we. Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Ngai ũgũthamaka thĩ ĩno yothe na athamake matu-inĩ tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nawe mũrũ wa mũndũ, mohoro marĩa mothe Ngai witũ egũkũhe, ũmaigue na matũ maku. Na ũcoke ũmekĩre ngoro-inĩ yaku nĩgetha magĩe na hinya na ũhoti. Ũhoro ũcio ũroandĩkwo na ndemwa nene thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku, nĩgetha ũhote Ngai ũrĩa we, na ũhote gũkenia Ngai ũrĩa ũkũigĩte muoyo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhotanĩra. Reke tũthome thĩinĩ wa raini ya 11. Na rĩrĩ, thiĩ ũkinye handũ harĩ andũ arĩa matũire marĩ atahe, o ciana cia andũ aku, warie nao, ũmere atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũna na ũna, o na mangĩkorũo nĩmekũigua, o na kana marege kũigua. Nĩ kũrĩ andũ matahĩtwo nĩ iũndũ cia kwarahũra maroho. Nĩ kũrĩ andũ matahĩtwo nĩ iũndũ cia ikundi. No Ngai nĩ aratũmana tũkinyie ndũmĩrĩri kũrĩ andũ aya. Ciana cia andũ aku, ciana cia andũ aitũ. My brother, my sister, hamwe na ciana ciao. Ũkerwo thiĩ warie nao mũrũ wa mũndũ. Ũmeere atĩrĩ, 'Mwathani Jehova oigĩte ũna na ũna. O na mangĩkorwo nĩmekũigua, tiga kũmaka mahe ũhoro, o na kana marege kũigua. Na nĩkĩo ũiguaga ndaaria kiugo ngĩkwĩra nĩndakĩaria na kĩ rĩera-inĩ. Wenda kũigua ũigue, na waigua ta ũngĩrarakwo ngakwĩra wehere mbere ya icembe. Bwana asifiwe sana. Hinya na ũhoti wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩaku ũgĩthiĩ kwĩra andũ a nyũmba yanyu ũrĩa Jesu ekĩte na ũrĩa ekaga. Thiĩ warie nao ũmere maũndũ-inĩ marĩa marĩ thĩinĩ wamo nĩ maũndũ ma gũthira. No maũndũ marĩa ũrenda maingĩre thĩinĩ wamo nĩ ma gũtũũra tene na tene. Na ũmere ũrĩa Ngai witũ oigĩte, ũmere Jehova Jire, Ngai Ithe, oigĩte ona na ona. Ona mangĩkorwo nĩ mekũigua ona kana marege kũigua, ndũgatigithĩrie kwaria ndũmĩrĩri ya Jehova. We mũthuri ũyũ ũthurĩtwo nĩ Ngai, we mũtumia ũyũ wamũrĩtwo nĩ Ngai, we mwanake mũirĩtu, inyuĩ mũtuĩkĩte njamba na inyuĩ mũgatuĩka gĩkeno thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, mũtikaigue thĩna kwanĩrĩra ngoga ya Jesu Kristo. Mũtikae kũguoyohio nĩ mũndũ o na ũrĩkũ kana nĩ ũndũ o na ũrĩkũ. Mũtikae kũguoyohio kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mũtikae kũguoyohio ũtungata-inĩ wa Ngai. O na mangĩkorwo nĩ mekũigua kana mage kũigua ũhoro wĩ rĩera-inĩ na nĩ waririe. Rekei twarie ũhoro wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Rekei tũthiĩ tũkinye harĩ andũ arĩa matũire marĩ atahe, arĩa matahĩtwo nĩ maũndũ ma thĩ, arĩa matahĩtwo nĩ maũndũ ma ũndũire, arĩa matahĩtwo nĩ ikundi na magatahwo nĩ mĩkĩre ya maũndũ. Tũmere ũrĩa Jehova Mwathani oigĩte, kana ũrĩa Mwathani Jehova oigĩte. Na tũmere oigĩte ũũ no ũũ, oigĩte ũna na ũna. Na maga kũigua ndũkamake. Na maigua wĩre Ngai nĩ thengiũ. Rekei twarie ũhoro wa mũgambo wa Ngai. Twarie ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Andũ rĩu maragathĩrĩria ikundi ciao. Andũ maragathĩrĩria ndini ciao makanitha mao. Protocol ciao ũrĩa ithiaga. No niĩ ndĩ haha niĩ nawe tũgathĩrĩrie kiugo kĩa Ngai na gwĩthomera kiugo kĩa Ngai. Wĩthomere kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũhenetio ihinda inene. Ona nĩ tũthomeirwo nĩ ndini citũ ihinda inene. Kwĩ hĩndĩ gwakoragwo kĩrĩkanĩro no kĩa mũhunjia. Andũ Ngai akĩmateithia makĩhota kwĩgũrĩra irĩkanĩro. Na no kũrĩ ndini itarĩ ciohorwo. Kama bishop amesoma tumeridhika na hiyo yenye amesoma. Ariũ na arĩ ithe witũ, arahũka wĩthomere ũhoro, ũigue ũrĩa Mwathani Jehova oigĩte. Ũigue ũrĩa Ithe wa muoyo oigĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na Ngai witũ nĩ atwarane hamwe na ithuĩ, inyuĩ mũthurĩtwo na inyuĩ mwamũrĩtwo. Andũ a itũũra rĩanyu kũrĩ ũrĩa makũĩ. Kwa ngoma kũrĩ ũrĩa ũĩkaine. Kwa Ngai kũrĩ ũrĩa ũĩkaine. Onawe kũrĩ ũrĩa wĩyũĩ. Nĩ thĩna waku. Bwana asifiwe sana. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arogocwo. Ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, ũcio nĩwe njaragia ũhoro wake. Njaragia ũhoro wa mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jire. Ũrĩa ũrorete kũneana mũthĩgi, oige ĩ rĩrĩ irĩithia rĩrĩa ũrandũmĩte ngarĩithie. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ arotũteithia. Na Ngai witũ arotũririkana. Atĩ na rĩrĩ, thiĩ ũkinye harĩ andũ arĩa matũire marĩ atahe. Nĩ kũrĩ andũ matahĩtwo nĩ njohi ya thĩ. Njohi ya cuba yagĩa goro andũ maracokire mĩratina-inĩ. Mũkahenagio. Njohi ĩragĩire goro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Umai ũrĩu-inĩ wa mũthemba o wothe. Thiĩ ũkinye harĩ andũ arĩa matũire marĩ atahe. Nĩkĩ gĩkĩ gĩgũtahĩte gĩgagũtigithũkania na Ngai? Na ndakwĩra gĩkĩ gĩgũtahĩte nĩkĩo kĩrĩte mũkaguo, nĩkĩo kĩrĩte mũthuriguo, nĩkĩo kĩrĩte ciana ciaku. Gĩkĩ gĩgũtahĩte. Na ũkinye harĩ ciana cia andũ aku, ũmere, warie nao, nĩguo maandĩko maroiga, ũmere atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũna na ũna, o na mangĩkorũo nĩmekũigua o na kana marege kũigua, wee thiĩ na mbere na kũheana ũhoro ũrĩa Ngai agwĩtĩire. Thiĩ na mbere na kũheana kĩrĩra kĩrĩa Ngai akwĩhokeire. Thiĩ na mbere na kũheana ũhoro wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩ, Jehova oigĩte atĩa? Oigĩte ũna na ũna. Oigĩte andũ merire, ũthamaki wake nĩ ũkuhĩrĩirie. Oigĩte andũ matigane na ũhoi wa mĩhianano. Oigĩte ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ tiga niĩ. Jehova mũnene wa ita oigĩte atĩa? Oigĩte ndũkanaiye, ndũkanatharanie na ndũkanoragane. Twakinya hau ha kũragana ũgekĩra full stop na koma na kĩgũthũko. To kũraganwo nĩ kũraganĩtwo. Kũiywo nĩ kũiyĩtwo. Igenyo nĩ ciganĩrĩire. Na arĩ ithe witũ gũcumĩkĩra andũ nĩ macumĩkĩire atumia ene na athuri ene na nĩ tũthomete ũhoro wa ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo nĩ tũgũthoma ũhoro wa gũcumĩkĩra nĩ tũwarĩtie no nĩ tũgũcokera Bwana asifiwe sana. Ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Ndũkanatharanie. Ndũkanaiye. Ũguo nĩguo Jehova athiĩte na mbere kuuga. Na thĩinĩ wa New Covenant, maathani macio mothe ikũmi makohithanio nĩ rĩathani rĩmwe tu, rĩrĩa twatigĩirwo nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo rĩa wendo. Enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete. Enda mũrũ wa thoguo. Tiga kũmũtunya mũgũnda ũcio ũramũtunya. Mbara ingĩ mwĩrehagĩrĩra irumi mũtekũmenya. Atĩ nĩ wathamia mũhaka biti igĩrĩ, nĩ wamũiya biti igĩrĩ. Rĩu biti igĩrĩ nĩkĩ ũngĩaka? Ona ũtangĩkĩhota kũrũgama wĩteithie biti igĩrĩ. Ona ũrũgamĩte kana ũikarĩte thĩ, kĩrĩ ũrimũ gũthamia mũhaka ũcio ũthamagia. Bwana asifiwe sana. Tondũ wĩna roho wa ũici thĩinĩ waku. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ mĩhaka ĩrĩa ĩrũagĩrwo ona na gũkũ icagi-inĩ. Ti mũhaka atĩ atĩ umĩte haha nginya harĩa atĩ nĩ ĩka ĩmwe. Nĩ tũmakinya tũigana ũguo twa inji. He handũ twathire gũthima mũgũnda na mũthuri mũrata wakwa ũgwĩtwo Mwaũra. Arctech na Ngai akũrathime Mwaũra, Douglas Mwaũra. Mũthuri ũcio tũkĩmwĩra tũrenda kũiriga haha, agĩtwĩra na, na mũirige mũingĩrĩtie na inji kainji kamwe, gwakwa gũkorwo kwĩ flash, mũingaingĩrie inji, atwĩkagĩra ũguo. Nginya tũkĩamba kũrora na Mwaũra, ngĩra Mwaũra ĩka ũguo. Aya nĩ andũ a ngũi. Na warora ũkona nĩ mũndũ mũnyinyi. No ena roho wa ũhahami. Kainji kau kamwe-rĩ, ona kana nĩ ĩka igĩrĩ-rĩ, kana nĩ biti igĩrĩ kuma haha nginya haha-rĩ, gaka mũratunyanĩra gaka-rĩ, atĩ mũhaka ĩhĩ warĩ haha, cũcũ ahandĩte gĩtoka haha, gaka inji biti igĩrĩ hau ũtangĩkĩrũgama wĩteithie mũndũ wa Ngai, ndũtigane na indo ici cia thĩ, ndũtigane nacio. Mwatũrũria rũmena thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yanyu, nĩwe gũtuĩka mũrigo kwaga kũneana indo cia thoguo. Watũria andũ na maithori nĩ gũtũra ũtunyĩte airĩtu anyu mĩgũnda, ta airĩtu matigayagĩrwo. Rĩu ũgwĩka atĩa nacio? He thimo ya gĩkũyũ yugaga irio cia mwana wene, nĩ ũkũmenya kũrĩa inoragia mũndũ nĩ haku. Irio cia mwana wene inoragia mũndũ kũrĩa mũkuga niĩ ti niĩ. Indo ciene igũkũnoria kũrĩa ũkuga we nĩwe ũkwenda kũmenya kũrĩa ũkwenda kũnora. Ndũkanaiye ndũkanatunyane. Cokia indo iria ũtunyanĩte. Mũtumia ũcio mũrokĩrĩra wa your brother, to your brother nĩ akuire. Rĩu mũgũnda ũcio na mwamũtunya arabu mũgwĩka atĩa and then? Mũtunyei biũ na ndingĩmwĩra mũtikamũtunye to mũkĩrĩ atunyani. And then mwamũtunya from there Ndwagĩtunguha mũno, ndwagĩthakara mũno nĩ gũtunyana mũgũnda. No nginya ona thakame yaku nĩ ĩrĩkwĩraga na haha harĩ ha my brother ngĩmũtunya, ĩ ndekire atĩa? Nĩ ũrĩĩtaga mũcemanio, ona ũgathitũkaga wĩ wiki. Ũranyua cai mũkawa-inĩ no ũroiga, ĩ ndekire atĩa? Nĩ niĩ ndoragire mũrũ wa maitũ. Nĩ niĩ ndoragire mwarĩ wa maitũ. Nĩ niĩ ndarogire ciana cia mwarĩ wa maitũ. Nĩ niĩ ndarogire ciana cia my brother. Ariũ na arĩ ithe witũ, rekei tũmenye rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩcarĩria kĩrumi gĩa kuma kũrĩ Ngai. Mwĩcarĩriei kĩrathimo, matũ manyu mendithiei kũigua mũgambo wa Ngai. Maitho Thiĩi kuona ũnene wa Ngai na ũtorania wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũteithia mũno. Ngai witũ aromũhotanĩra mũno. Nĩ mwaiguanĩra na mũrũ wa tataguo ĩ, tiga kũmũgarũrũka. Nĩ mwaiguanĩra na mũrũ wa thoguo ĩ, tiga kũmũgarũrũka. Ũndũ mũiguanĩre gũkũ thĩ nĩ ũiguanĩirwo igũrũ. Nĩ mwaiguanĩra na arĩa mũciaranĩirwo nao, tigai kũgarũrũka. Kogũrũkĩtio nĩ kura ya mapinduzi. Haleluya. Atĩ na rĩrĩ, thiĩ ũkinye harĩ andũ arĩa matũire marĩ atahe, o ciana cia andũ aku, warie nao, ũmere atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũna na ũna. O na mangĩkorũo nĩmekũigua, o na kana marege kũigua. Mwathani Jehova aromũteithia, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai mwene ũhoti arotwarana hamwe na inyuĩ. Ngai mwene hinya aromũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ marĩa marĩ ho. Mũroima cioho-inĩ iria mwĩyohaga. Thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ yanyu nĩ inyuĩ mwĩyohaga na irumi na mĩgambo. Nĩ inyuĩ mwĩyohaga na maũndũ marĩa marĩ thahu nĩ tondũ wa kwaga gwĩka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Ũragie kaĩ warogirwo nũ? Kaĩ we watunyanire nĩkĩ? Kaĩ we woraganire nĩkĩ? Ko ũrenda kĩrathimo wĩ mũragani? Ko ũrenda kĩrathimo wĩ mũrogi? Na Ngai witũ nĩ athũire arogi na agathũra ũrogi. Ko ũrenda kĩrathimo kĩa Ngai witũ wĩ mũhoi wa mĩhianano? Ko ũrenda kĩrathimo kĩa Ngai ũrĩa ũhonanagia ũkĩhũraga mbũgũ? Ndũthiĩ ũhũre mbũgũ biũ. Ũthũce mbũgũ. Bwana asifiwe sana. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thakame yake no njigũ mũtharaba-inĩ. Hinya wake no mũingĩ wetereire ũkũhonokie. Thakame ĩno ĩthambagia na ĩgatheria mawĩhia na mawaganu mothe. Thakame ĩno ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia, ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12. Ĩno thakame ĩtigĩrĩtwo nĩ Caitani, ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia, ĩtigĩrĩtwo nĩ nyamũ ya thĩ, ĩgetigĩrwo nĩ mũcukani. Marĩtwa mothe ma ndamathia mekĩrĩtwo hau. Na thakame ĩno nĩ ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani nginya kũrĩa kuzimu, tondũ nĩ thakame ĩthambagia na ĩgatheria. Ya mbũri ndĩrĩ ũndũ ĩngĩnjĩkĩra niĩ, ya ng'ombe ndĩrĩ ũndũ ĩngĩnjĩkĩra niĩ. Ona ũngĩthĩnja ya ngamĩra kana mbarathi, iria cia goro iria ciakuaga nene kana ikuaga nene. No ĩno ya mũrũ wa Ngai nĩ ĩnjiganĩte, onawe nĩ ĩkũigane. Ĩno ya mũrũ wa Ngai nĩ ĩkũiganĩte, onawe nĩ ĩkũigane. We mũtumia ũyũ, we mũthuri ũyũ, we mwanake ũyũ, mũirĩtu ũyũ, iganwo nĩ thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa ũhonokio. Ũigue ũiganĩire ũkiumbũra na ũkiuga Jesu nĩ Mwathani. Tiga gwĩtigĩra kwĩra andũ nĩ ũhonokete. Tiga gwĩtigĩra andũ ũremagwo nĩ kumbũra. Tiga gwĩtigĩra. Tiga gwĩtigĩra. Umbũra wanĩrĩire na uge mũthamaki wa athamaki nĩ aragĩra kanitha. Na tũtirĩ na guoya na tũtiretigĩra. Na tũtikwaga kwanĩrĩra ngoga ya Jesu Kristo. Tũtikwaga kwendia ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Tũtikwaga kuga ũhoro wa ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Tũtikwaga kwanĩrĩra ũhoro wa wega wa Ngai na ũhoro wa mwaka wa Ngai na ũhoro wa kũguũranĩrio kwa Jesu witũ. Tũtikwaga kuga. We nawe endia ciama ciaku na kũu. Tũtirakũria ithuĩ, na ithuĩ tigana na ithuĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Mũndũ nĩ atue matua mogĩ. Tiga gũtua matua ma ũrimũ. Hallelujah. Ta reke tũthome laini ya 12 nĩgetha ndĩkĩrĩrie na nĩgetha tũkinyie ũhoro ũcio hau. Hĩndĩ ĩyo Roho agĩkĩnjoya na igũrũ, ngĩigua mũgambo na thutha wakwa, ta wa mũgũthũko mũnene ũkiuga atĩrĩ, Kũgoocwo-rĩ, nĩ Jehova, nĩ ũndũ wa riri wake, o ũcio wonagwo uumĩte kũndũ gwake. Haleluya! Ningĩ ngĩigua mathagu ma ciũmbe icio irĩ muoyo makĩgamba. Makĩhutahutania, na ngĩigua mũgambo wa magũrũ macio maathiaga me mĩena-inĩ yacio. Ngĩcoka ngĩigua ta arĩ mũrurumo wa mũguthũko mũgũthũko mũnene. 14 Ũguo nĩguo Roho aanjoire na igũrũ, na rĩrĩ, akĩnjeheria hau, na niĩ ngĩthiĩ njiguĩte ruo mũno ngoro, na ng'ũrĩkĩte. Wang'ũrĩkio nĩ kĩ mũndũ wa Ngai? Na ngĩigua ta nyitĩtwo nĩ guoko kwa Jehova mũno. 15 Na atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ngĩgĩthiĩ ngĩkinya kũrĩ andũ acio maatahĩtwo o kũu Teli-Abibu, o acio maatũũrĩte gũkuhĩ na rũũĩ rwa Kebari, Ngĩkinya o kũu maatũũraga, ngĩgĩikara ta matukũ 7 hamwe nao makĩte. Rekei tũhoe. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ ndagũtĩĩa. We nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe magĩre na magacĩre. Nĩ ndakũinamĩrĩra mũno, we Ngai ũtũũraga muoyo. We wĩ njamba ĩrĩ hinya na wĩ njamba ĩrĩ ũrũme. Ti-itherũ we wĩ mũtheru. Nĩngwendete mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhonokio waku, nĩ thengiũ nĩ gũtwenda. Ndagũcokeria ngatho mũrĩithi ũrĩ tha, ndakwambararia mũno Ngai wakwa. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe marathikĩrĩria kiugo gĩaku, na ngamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Na arĩa marwarĩte ndaria mahone. Arĩa mohetwo nĩ mohorwo, na arĩa me korokoro-inĩ nĩ mahingũrĩirwo. Arĩa ahinyaru nĩ mekĩrĩtwo hinya, arĩa athinĩkanie nĩ atirĩrĩre nĩ ũhoti wa Ngai. Rĩĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Ũtukũ wa ũmũthĩ ndeiga moko-inĩ maku na ndaiga moko athuri aya moko-inĩ maku, o na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku, kũrĩa guothe ndĩraiguĩka mũrĩithi ũrĩ tha arĩa marathikĩrĩria na arĩa maranjĩrorera ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Reke tuohithanio nĩ kiugo gĩkĩ nĩ tondũ gĩticenjagia kana gĩkagarũrũka. Reke tuohithanio nĩ mũgambo waku Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge Amen, Amen, Amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa macokanĩrĩire nĩ tondũ wa mahoya. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Rekei tũnyitanĩre ũtugi-inĩ ũyũ wa Ngai, na ũnene-inĩ ũyũ wa Ngai, na ũhotani-inĩ ũyũ wa Ngai. We ũnyitagĩrĩra wĩra wa Ngai na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, Ngai akũrathime tu. We wĩtũmaga, we ũtũmagwo. We ũiguaga ũkenda, inyuothe mwĩ gĩkabũ-inĩ kĩmwe gĩa ũtungata wa Ngai. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ngacokia ngatho nĩ tondũ mũthenya wa Friday nĩ tũgakorwo na mahoya gũkũ Njatha-inĩ, mahoya-inĩ maitũ ma monthly prayers marĩa tũkoragwo namo o mweri, Friday ya kĩambĩrĩria kĩa mweri, monthly prayers, na nĩ mũthenya ũrĩ wa kĩrathimo nĩgetha twĩre tu Ngai nĩ wega. O tũcokerie tu Ngai witũ ngatho. Tũnyitanagĩra makanitha mothe, andũ a mĩthemba yothe, na tũkera Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩu akoragwo atũhete. Ũguo monthly prayers tũrĩ o kuo mũthenya wa Friday kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Njatha-inĩ umanĩte na Kiambu, ũkumĩra hau Kiambu Kist, ũikũrũke na bara ĩyo nĩ ũkuoya tũmatata tuktuk hau, I mean boda boda hau, na nĩ ĩgũkũrehe kanitha-inĩ. Umĩte na Nairobi ũngiumĩra Gĩthũrai 45, ũkĩre mwena wa Gĩthũrai 44, nĩ ũgũkora tuktuk hau, wamera wathiĩ Theophilus Church megũkũiga o hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ wothe ũngĩhota kũ access Gĩthũrai 45, umĩte na Thĩka, umĩte na kũ, umĩte na mĩena yothe,